Kurumirira wongerereku wa namba ya maobithaa borithi aria mahuthagira matharaita mao ma wira kuraga endwa ao na thutha ucio ene kwiruta muoyo thutha wa gukorwo na kigiiko na kugumirwo ni thiina wa meciria. Riu maobithaa othe ya borithi aria mangikorwo magumirwo ni mathina matiganite ni maria mukagira utarani uyu. Akiaria hindi ya guthundura mubango ucio kanitha-ini wa Maabitha wathani wa matuura mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu, murugamiriri munene wa ruhonge ru mairura ni ugite ni uhoro wa kieha kona maobithaa acio makiruta muoyo ni undu wa itumi ingigiririka. It's part of a way of bringing our officers together to come and seek wherever there is anything they can come. And nowadays you understand of stress, yeah? And in the nature of their work they are doing, they require a place whereby it is combined spiritual guidance and counseling. Niongereire kuga itumiri itumite aingi ao kwiyuraga ni mathina maria meyumiragia wira-ini, ngucanio cia kimucii, undumwe na wagi wa mbeca. We have come to officiate here today is going to assist in bringing closer to guide the officers on how to deal with the kind of stress that is involved. Ihinda-ini riu muhunjia Benjamin Kilungo uria ni umwe wa maobithaa wathani wa matuura ni ugite ni itanya inene kuona aingi ha maobithaa acio ni marihotaga guthiaga kanitha-ini na gwitwara mbere ya Ngai na mahoya. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a.